kariganirwo nĩ mũthuri no kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri aiganĩre rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩkũ it is said mũndũ ũrĩa notorious na kwĩignore body symptoms kana wĩigwi ma mwĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũtendaga gũikara na ndagĩtarĩ mũthuri mũthuri nĩ aiguaga karuo gacap gathira akariganĩrwo akaririkana after mwaka ũmwe wathira nĩ aiguĩte karuo ta kau rĩngĩ ona kau aigua thutha wa mwaka mũgima akariganĩrwo kana agakasium ũngĩũria mũthuri na maita maigana nĩ athuri aigana mathiaga check-ups kwĩ mandagĩtarĩ magĩthiaga kuna ona makiugaga ona matangĩgĩthiĩ gũthimwo mũkingo maugaga mama nĩ arathimirwo tondũ arĩ mũritũ nĩkĩo meragwo they are notorious in ignoring the aspect of health. Ũhoro ũcio ũmaigĩte ũgwati-inĩ ũrĩkũ rĩu? Ũhoro ũcio ũmaigĩte ũgwati-inĩ mũnene mũno tondũ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa akira ũguo ta rĩu tũkĩrora maũndũ marĩa mahutagia mũthuri mũno tũkĩaria ũhoro wa maũndũ megiĩ prostrate megiĩ maũndũ ma ũciari na megiĩ nginya ũhoro wa mandacu athuri aingĩ nĩ makoragwo maiginoete maũndũ macio mothe na makaiga mũndũrũme ũcio ũgwati-inĩ na hĩndĩ tũkũria ũhoro wa mũndũrũme tũtiraria ũhoro wa mũthuri mũkũrũ tũrarĩrĩria mwanake kuma mĩaka 25 hĩndĩ ĩrĩa arekio yatuĩka njũi ihũre hĩndĩ ĩrĩa atarĩ athiĩ kwĩra mamu wao nĩraigua karuo handũ fulani mũndũ ũcio nĩwe tũreta mũndũrũme na mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na maũndũ macio na ti atĩ tondũ mũndũ mũthuri ũcio busy mũno no harĩa tendencies ya mũndũ watwara mĩaka mũno mĩaka 18 tũkoragwo ona tiga 18 16 mũndũrũme ndathiaga kuga so at times ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩ kũingĩria mũtũrĩre-inĩ wake kana nĩ ingĩri mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ na ũgwati ũrĩa tũraria naguo ũhoro waguo nĩ ũhoro wa mĩrimũ Wangeci thikũ ici nĩ ũraigua gũkĩarĩrĩrio mũno atĩ ng'ani akorirwo handũ lodging ndarĩ ho ng'ani akorirwo handũ lodging ndarĩ ho na ũrĩa menake rĩ ona ndaranyitwo tondũ the cause yake nĩ gĩtũmire mũndũ ũcio ndagakorwo ho nĩwe it is a self inflicted cause ya gĩkuũ gĩake ũguo tũkuga nĩwe wĩyũragire tũkanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ megwĩciria ũhoro wa mandacu eciragia ũhoro wake twanjĩrĩrie hau nĩkĩ kiu wĩ mũndũ ũrũme ũkonsidaga nĩ hinya wa ũndũrũme ndiũĩ kana nĩ tũrĩ twakinya hau tũgeciria ũguo wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo gũsatisfy kana kũiganĩria ego yaku your self feelings tondũ tugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ scientists na arĩa magĩka research maugaga atĩrĩrĩ in a group of 4,000 people arĩa maigĩtwo ikundi-inĩ tofauti nĩ ũndũ wa kwenda gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ mũndũrũme na satisfaction yake harĩ yumaga rĩ na iganagĩra yeka atĩa rĩ it is between ndagĩka 4 na ndagĩka 11 iria kĩ mũndũrũme agĩrwo kuga nĩ ndaiganĩra ndeke ngũrie atĩrĩrĩ arũme aya marakwĩra lodging rĩ arũme aya marakwĩra lodging mena hiki na hiki makarekererio tondũ nĩwe areyũragire rĩ akoragwo akĩnyua ndawa icio aigue wega kana aiguithie ũrĩa menake wega kana etambũre kana atambũrwo rĩu nĩho ngwendaga gũka no thikĩrĩrie we mwĩroreri tondũ ngũkũhe ũhoro cararũkũ tondũ nĩ ndĩrenda tũtige kũiga mĩtũrĩre itũ ũgwati-inĩ wa mbere kwĩ mũndũ ũkoragwo atekwĩhota eremetwo tondũ mwĩrĩ nĩ ũremetwo ũguo mwĩrĩ ndũrahota kũ-function kũringana na rĩtana rĩake nĩ etanire no mwĩrĩ ndũretĩka ũguo mũndũ ũcio nĩ ũmwe atĩ bũrũri wake ũkoragwo hatĩkĩtwo ta wa Pastor Kuria nĩ Pastor Kuria nĩ augaga wake nĩ nakauga nyina mũtumia wake ndamũtindĩkaga rĩu ũcio nĩ mũndũ ũmwe nĩ etanire no rĩtana rĩtinetĩkwo harĩ ũyũ ũngĩ ũrenda kũgĩa na kũ-raise ego yake ama performer I'm beyond harĩ ũngĩ ũtaraga harĩ ũngĩ rĩu ũyũ nĩwe mũru na nĩ wacio aingĩ ataraga expenditure yake nĩguo ataraga kĩrĩa araruta mũhuko wake agatara ndagĩka 4 itiraiganĩra kana itiranina kĩrĩa kũigĩrĩire
Arora kiriigirira na kirieka na ndagika ni cigana akona it is not worth it. Hapa nimechezwa Riu akona no nginya akige na extension na extension iyo ri ati ndangire harumu ndagika 3 ndangire harumu ya 3,000 kana 2,000 acoke nini ndagika 3 kuu oye wangecio nawe hindi ri uguthie Mombatha kana kuria kungi ungirihi rumu iri ugukoma wenda ona ugakoma thaa 2 niguo nigetha ukome wega uhiganire riu uyu ri ni akiriha rumu ni agurire irio na muratina na agurire gakuo ni aretirio cia school fees ndagika 4 akona no akona no nginya unange mwana wene mahindi ainuke agikuruma riu ni ho thina uri yes na thina ucio ri no nginya u address wega na ku address thina uyu ni very simple ndoka gukwira uhoro wa mwiroreri. It is very simple mwiri waku ni uri kindu gitagwo save mechanism iria irutaga wira hindi iria urabatara gwika undu o wothe tu hamwe uguo ni kuga atiriri hindi iria gukorwo ni mundu uretwo gwetire haria uremetwo ni aretana no ndarete kuori mundu ucio agirwo gwika atia ndagirwo gutengera atunyamu tutu yes ona ndagirwo gwiciria uhoro watuo ona ndagirwo gukorwo agiciria uhoro wa quick resolution ati ndenda gusolve thina wakwa na ihenya it will never happen ndakwirwo gwita ndagitari na nie ndi muthomu it will never happen chokera ringi wenda gusolve thina waku nduga solve na to quickies ati umerie it will never solve ndugateithika mwiroreri ugutura uthia kwi ndagitari uyu ugathie kuri ungi nongi na ndugateithika na tondu mwiri ni urabatara kindu gitagwo maintenance o tondu tuhe ngari citu services ngari ikahota gutwara ihinda inene uthi ugakora muthuri tari ungithi ha banga-ini ungimaka muno wangeci uthi ugakora tu BMW twatene muno no gakari kau karugamite kurugama tondu mundu ucio akahea service tondu wa value iria akagurire nayo niguo na gukavalue gakari kau equally miri itu no gwibataraga taru kwa muhano ri mundu uyu urathi gutengerera kuwe tunyamu tutu twana ihenya akameria ri he maundu maingi akorwo ariganirwo mwiri wake ri uregire gwitika niki uregire gwitika niki taru tukaga atiriri no thikiriria mwiroreri mundu rumeni agirwo kwamba kurora kindu waistline yake haha njogero yaku miaka 5 miaka 10 ihetukite ri inenehete kana yaramite na wari wigana atia within a span of 10 years tukaga mundu othe ukiriti cietha gwatea waistline yake kiriti centimeter 40 centimeters mundu ume ukiritie 40 buya ndagihota gwitika mbu na ihenya ona tiga gwitika mbu na ihenya maundu make mothe makoragwo me mahingiricanu fiu maundu make mothe ona gitika ona gitu ndagitika koguo mendaga gucekehia njohero the waistline is more tondu tugaga atiriri wangeci tugire turarenda kwarĩrĩria uhoro wa general health na niĩ nyenda kunyitithania undu na uria ungi nigetha mwiroreri akanyita kindu kiria andu mekaga ri taru kwa muhano ni kuri maundu twitaga kana ni kuri mathina twitaga ma testosterone testosterone urekaga ri ni imwe ya factors iria itumaga nda ya mundu rume kana waistline ya mundu rume igeka atia ikarama hindi iria either yatuika yakundera kana ingiha yanyiha testosterone ni iteithagiriria ndu testosterone ni itumaga mundu etike mundu rume mundu rume etike mundu rume niyo developaga mauthi ma mundu rume including kana hamwe na testicles kiga kiaku kia mundu rume thauti yaku masculine kana muscles ciaku madi idifainagwo ni hormone iyo etagwo testosterone riu ri kunora kwa mundu rume waist ri gukagira hana testosterone hindi yaku ndera ri itumaga maguta mongerereke hindi ria yaneneha kana yaku ndera hindi ria tanyita wega wangeci hindi iria testosterone yaku kana hormone iyo etagwo testosterone yanyiha itumaga maguta makongerereka uguo waistline yaku igeka atia ikarama andu aya makona kitambi no ona tika ungirora ri
nä kå athuri nä kå thiä Hatirĩ na sorry ĩ hau, reke tuge. ndehena Mtu mgonjwa ni nä å thiä mgonjwa. ũgakora må ndå me ena katambi gaka igå rå na haha kä nena-inä rä hena ĩngĩ merire ho acokera rĩngĩ nyita atĩ haha ũgakora må ndå ena kitambi Haha na igũrũ. haha kä nena-inä rä hena gata kangä kamerire hau kahana mbũthũ nyitha ndaigĩrĩ rä u thiä å gakora må ndå å cio nä tena ndaigä rä tondå harä a waistline yake ĩgerete below that hena ndengĩ ndengĩ rĩu gaka karamera haha nĩ kokoru tuothe Ciothe nĩ njũru. idifainagwo na rĩrĩ na levels cia testosterone haya wauga atĩrĩrĩ testosterone yaku ndera-rĩ kana ũhoro ũcio ũtũmaga maũthĩ ma mũndũrũme atuĩke mũndũrũme na athiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũrũme-rĩ yaku ndera maguta nĩ kũingĩha maingĩhaga Exactly. kana maguta maingĩha nĩho ĩkunderaga homoni ĩyo ĩngĩkundera nĩguo maguta ĩkunderithagio ndĩkĩ no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ o wothe na kana nĩ ũndũ wa deficiency kana nĩ ũndũ uncoordinated functioning ya hormone ingĩ tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ndũrutaga wĩra na hormone ĩmwe nĩ kũrĩ hormone twĩtaga pituitary gland hypothalamus gland icio ciothe isekretaga tofauti hormones tofauti in a layman language kana lugha ĩrĩa kwereweka nĩ mũndũ nĩ maũndũ marĩkũ marĩa you see kũrĩ maũndũ tũngĩhota ithuĩ na kũrĩ maũndũ ma Ngai marĩa no ndagĩtarĩ ũngĩhota gũgũteithĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ mũndũrũme ekaga magacũngĩrĩria ũkunderu wa testosterone wa mbere kĩndũ kĩmwe kĩũĩkaine mũno nĩ smoking kugucia thigara kana any smoke inhaling of any smoke kana inhaling of any chemicals ta rĩu arĩa makoragwo kũrĩa gũthondekagwo marangi na Atĩ marangi kũrĩa kũhakagwo marangi kũrĩa ithondekagĩrwo okay icio nĩ iganda-inĩ iganda-inĩ nĩ ũthiĩ ũgakora arĩa makoragwo thĩinĩ wa steel manufacturing nĩ ũthiĩ ũgakora rĩu arĩa angĩ nĩ arĩa anake maratwarithia nduthi mũno anduthi nĩ ũndũ wa macini nĩ ũndũ wa nĩ ngũgũtarĩria kwanja hau nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa macini nĩ tũrakorwo na andũ aingĩ mena nduthi but very careless people na mũthikĩrĩria andũ a nduthi na ndĩramwĩra ndĩmwendete mũno ũthiaga ngwĩciria ndiagũtũmĩire ndendaga gũgũtũmĩra nduthi we ũrenda kuga andũ a nduthi makorwo ũgwati-inĩ na nĩo maugaga gĩcagi nĩ mekuga but for the ndio time kusema onacio tũrauga metĩkaga na matiĩtĩkagwo rĩ nĩ hendi maugaga Mario hendi maugaga oh lord rĩu tũkauga atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ wa nduthi nĩ agĩrĩirwo kũmenyera nduthi yake mũno particularly harĩa ikaragĩra na nĩkĩo meragwo atĩrĩrĩ ta rĩu kwa mũhano ndagĩrĩirwo gwĩkĩra nguo nyitu mũno agĩrĩirwo gwĩkĩra nguo ĩtekũtũma rugarĩ ũgeka atĩ ũgacokanĩrĩra harĩa don't boil your balls wangĩcingwendeire tondũ we maũndũ maya nĩũmenyeragia so what does that mean mũndũ ũrĩa ũgĩte ũguo nĩ kĩugaga testosterone production yayo rĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa testicles ĩkoragwo thĩinĩ wa kamũhuko kau nĩho ĩrutagĩrwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa waikarĩra na watũmana kũrĩa kũgĩa na ũrugarĩ mũingĩ rĩ ũtũmaga maũndũ macio makanjĩ gwĩka atĩa gũkundera cikarugĩka ikarugĩka citiendaga rugarĩ citiendaga rugarĩ rĩu andũ maikaraga free where possible if that can be the case the better no rĩu no nginya tũkĩruta mawĩra so what we need to do nĩ kũmenyerera nguo iria tũreka atĩa turekira riu mundu wa nduthi ri twambĩrĩrie na njeci ya nduthi tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria na nĩ ndĩmendete nĩ anake aitũ anini ekire kĩndũ gĩtaramunyita na angĩkorwo kũrĩ ũndũ angĩthondeka haha as a the industry hau niho ki hau ikaragĩra rĩ nĩ maheka nyamũ gakoragwo nduthi-inĩ mũno kasiti-inĩ kau Kalexin kau nĩ ũgwati Kalexin kau gakoragwo kahana kagothi gaka kahana kagothi ga plastiki kau nĩ ũgwati kau kairũ ona no matwandĩkĩre athiaga kilomita ĩmwe mwĩrĩ wake wakorwo mũigũ wothe nĩ gũthigina okay modify magĩrwo gwĩka modification tarĩu hekangĩ nyona tarĩu tũtũ ndirarika rĩrĩa tuo twega mũno tũkorwo twa kara ya red ũguo nĩ rĩtwa rĩrora tu nĩ twega mũno ona ũngĩtinda hau ndangĩthigina no rĩu kau kairũ kanyoroku kau karetha karetha kana ka nylon ona hĩndĩ warĩ na gatĩ kau haha ngeci mũndũ ikaragĩra gũkĩra haha ũgokĩra ũthiginĩte ciarĩ cia njogu nĩ ciebutirio good
no ne jeka observation muthi muoneke ogo kathi wakara mwanake ucio niagire na rugari ucio muno nikio njogua complainaga auga gite kiu kierio exactly koguo ite icio tukoragwo nacio ciaretha muciti njega atiriri hindi wikare gite kiu ndaika thatene ni uthiginirere what are you doing to yourself? You are cooking your balls. Of course. Ule ni mwathina mau ma kiria tugacoka tugathi tugakora muthuri ungi wina thina wa prostatitis. Thina wa prostatitis ni thina witagwo prostate enlargement. Yes. Mathina macio hindi ria magia muthuri uira wa muscles ciake ituika relaxed. Oguo kindu gitagwo blood circulation ikaga gutuika enough kana sufficient thini wa mwiri wake. Oguo ni kuga atiriri hindi ya muthuri ucio agukorwo na kaundu kau ka prostate enlargement na ni arabatara gwitana na ritikwo ni mundu ndetikagwo kana etikwo ni ihinda inini kana ona ndangihota horo etanaga ugakirwo agetana either gwakirwo kana gwetikwo gutigukwo oh my god gutigukwo so mani mathina mamwe maria makoretwo makigia athuri na ni maingi tondu riu nginya tutiri turarora horo wa nginya maundu mociari tugire atiriri umuthe njugire guka na matemo tondu ni kuhinga turahinga ni kuhinga turahinga na muthuri tutikwenda kumukira maundu maingi anjeri gwiciria he muico kinyire no tugutema njoke njuge atiriri ni tuli mathina mangi mathinitie athuri ingi muno mariko mathina mociari wa athuri muthuri ni ahikanirie aturite etete atumia no muiritu auma kana mutumia auma gwake kuria athie akagia ciana ima akakehikio ngi otaguo ona kana kagirwo ari okou na ndaramenya titi yake riu ri hetu mathina tukoretwo twiku yes na I'm glad na ni wangeci ni ngukite na karatathi ngwandikite ni topic yu nyanjiririe uri ukwenda no ni ni ndereba nyuma mutume nyuma na mundu uretwo Veronica Maina ni mutumia wa kuma Rwitoktok ngia gukugeithia ningiahitia Veronica Maina athondeketwo gwitu for just 2 months aikarite for 11 years atari ohanda ala for 2 months arohanda ajira njuke ngugeithie muno na gucokeria ngatho ni undu wa show ino ya madagitari ndina mundu ungi koguo niwe arari na thina ti muthe niwe niwe riu ri ndina ungi urari na thina uyu ona gutuika ti ndamuthondekire ri ni ndakimuheire direction yes ndikwenda kumugweta ritwa muthuri kana mutumia muthuri muthuri uyu nake ri ena miaka 45 aikanire na miaka 26 wa na ndari agia mwana ni yari na thina niwe wari na thina na thina wake ni athiete thibitari no kiria kire athimagwo mbegu ciake na ndurajiraga andu atiri maita maria ndanoka ungigathi hindi ciothe kwi ndagitari uthimwo wiru mbegu yaku ni 0 ndagitari ndakatengerere gukuhe ndawa ni athie ikinya ringi mbere athie akuhurithie mbica itagwo testicular scan ni kaundu kahuthu muno nga scan kahuthu muno mundu uyu oka gwitu clinic ri yes twamuthima simeni ciake tugikora andari kindu na ni ekitwo no gucokera twagicokagira yes ngimwira thia hurwo mbica tugithie tugikora tumikiha twake tuciari ni twethiurirwo twisted yes twa twistire tukihinga kamukiha getagwo vas deference yes ogu mbegu ciake itiumaga oi koguo riu thi ucio thina wake gwakoragwo mbu agetika ena rithathi agacuti no aici matirakua ona tigukua matarakua kiria kagari ena mucinga nona na rithathi guoko no ndarereka atia ndare raciikira haria kiria citirarathuka ndaraciikira haria mucinga-ini nigetha rathuki akagambia ta no gucikiara cikamucokera askiari nothing will happen riu rekire oh my god nyokire na tukimuandikira karifaro wonderful twamuandikira rifaro agire Kenyatta na cooperation na maundu arathukirie rimwe na maundu makiagera it is you know no amenya thina wanyu ukoragwo ndagitari ona inyui uguo auga ni mutengagirira muno guthondeka mundu kindu na mutiramenya haria kiri na ithuĩ tondu tutiri marigitari ri twikaga uria ndagitari auga uthie wethe muhara wathura kucune ugacuna no times wagecire tareke ngwire rimwe ri ni gukoragwo na kindu gitagwo frustration nginya kuri andu aria tuthondekaga tariu ni njukite maita maigana meri
ya mbere ngikwira horo itunda rikoragio kore Kilifi rĩa kera ndira gukira na chat haha andu aingĩ marahũragira thimu ri marendaga chat iyo na nginya interpretation ya chat teo ri ona ti andu aingĩ mangĩhota matiramenya no arenda ki o chat haya oko ni tunda ri arenda ndimwirire itunda riu athi agure na nginya ndũĩ rĩkũrĩo atĩa na ndũĩ rĩkũrĩo Wonderful. Tugicokereria ni gukorwo gitwira uhoro wa gukorwo athuri makienda gukorwo magithie kurorwo kana kurorwo mwiri yao check-ups ni ndagitari nigetha mutigagikorwo mureta na mbu na mutiretikwo na mwina rithathi na ndirathukagia nothing. Kogwo ni uhoro wa kwimenyerera ta athuri. Tugicokereria nguririkani uhoro wa Waterlife International magithie na mbere na kuga ati thina waku wa mai ni uthirite. Ndugathinike ringi tondu Waterlife International company iria hurani hari weji wa boreholes kana ithima guku Kenya ona East Africa nimejete makiria maithima ngiri 1,100 ona 700 East Africa haria yaruma na riu uhoro mwega ni atiriri nimokite na mubango mwega wa gutoborera andu mai murihage o kahora kahora hindi ino ya koroda uretwo atiriri borehole malipo pole pole riu ri ndwageirwo ni kumakio ni mai ringi broti-ini yaku mugunda-ini waku thukuru-ini yaku ona factory kana mucini uratoborerwo mai na maborehole urihage kahora kahora na weke nayo raini itana neneha tengera kuria Ruiru town ofisi ya Ruiru town Waterlife building kurigania na Reli market hura thimu ici wi utangihota gwikinyia 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 Waterlife International. We know water is life. Ndugathi haraya ni turacokereria na ndagitari Kimutho na nigetha tuthie na mbere na kumenya maundu megi hinya wa undurume na mwerwo muate kukunywa utotu dawa sababu ona mundu uri uranywira ndawa na twerwo namba nene ya andu aria manyuaga ndawa ni kurora kirio raigirira na kirio gutiga ati ndukuigirira ki rojingi ati mbeca icio coki ume na ndagika 3 mutakufa na mwatage kukufia kwa rojingi sababu sijawahi sikia mtu amekufia kwa nyumba yake kwa bibi yake. Tafadhali musikunywe dawa na no tugutoga in Jesus name. Guku niguo Kameme TV muthigi wa ruriri na nie njitawa Gicua Kariuki Kuma County ya Nyandarua. Kameme TV. Waiting a mwago toyori on a warm summer's eve. My coat of many colors that my mama made. Mwago wa country. I never saw the end in sight. Rwimbo rwa guthuthira ngoro. How long will I love you? Rwimbo rucuke wega. Now every gambler knows. Kameme kayuka muigi turagwetera Mount Kenya Country Music Festival. Take my words and read. Carlos Kiba kuigira mwago oyo no shiringi 3,500 na kapo shiringi 3,000. Mount Kenya Country Music Festival. Oikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ciehanda thaa 10 nginya thinacara hwaĩ-inĩ wa mwambĩrĩrio tukagutheca cia Afrobeat. Naiboy hapa kwani boss iko nini? Are you ready? Wa kerĩ naguo tukagwa maru-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday imwe kwemwe nginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyaka buyaka boom wall and shatter. Wa kana nĩguo Thursday
tugacoka ikinya rimwe na thutha thiini wa TBT. Friday naguo tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairo thiini wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena wajibu wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke Moto Fire. Good morning, tugithii na mbere na gukorwo tukinyitanira na ndagitari Kimotho ngakuririkania thiini wa live Facebook tukoragwo live twitaga Kameme TV Kenya Facebook na ngwiraga utige gukorwo we very selfish korwo ge click the share button tondu gukorwo kirihia even a single cent ati ni gukorwo kigayanaga ugi na andu aria angi na nigetha ndugakorwo nowe wamenya nigetha mundu ungi wina hau wina thina ateithike na turaririria hinya wa undurume na muno ni njiguaga thoni nyingi muno ngiona muthuri munene muthurima mutungatete mucii na mutumia wako mugetha indo agacoka agakwira roji is a shame na ngarigwa atiriri mundu ucio urakuhe pressure nginya ya guthi kwiyuraga ri tuikare kwa mutumia waku watika voiguage urakwira kwa mutumia waku shuari mundu nginya utaguteithiririe gwetha mbeca mundu nginya utakui atuma legacy yaku imenyeke muthuri uria wakwirire rujingi ni undu wa dawa ona ta muthuri mundu uthi uratuma unywe dawa ri wewe githii ugikue ni undu wa mundu ciakae kama wezi satisfied na reke ngurie tiriri ndagitari dawa icio mundu anyua ri ni kuigua iguaga wega ni kuigua mundu aiguaga ate tondu we ni ugithometio horo wa dawa icio dawa yo gutiri undu mundu aiguaga mwega ala gutiri undu muigua nikio Ngai athondekire maundu mau me natural ati no wone kuona tu mwiri u respond no uhutie mwiri u respond no hahari ni ku force ura force urakanywa kindu ki force thakame ku flow uguo ri mwiri waku kana kiga giaku ri ni kiri capillaries kana tumikiha tunini tule tukuaga thakame normally undu no taraigua undu no taramenya no hindi no wanyua ri thakame ikoragwo ihiuhitie urwarakara na we munogu no igua ukore wiguaga wiguaga atia nginya ukigua kimutu kiu ni urituhite okahiuha now can you imagine no niguo mikihe koragwo hana ungirora veins cia andu tacio hindi iyo ikoragwo ciothe ishutite out ni ironeka oh my god all round tondu ihurireirio thakame ikaingiha uguo nginya hindi areka giko kiu ni akoragwo akifeel pain ate pain leave alone the feeling akoragwo akigua nginya ruo tondu ni ku force unnatural koguo nawe ndakoragwo agifeel kindu akoragwo akienda niguo ni ndu ekwenda guthaitira muno mu mathina maria turakorwo namo na nikio thio ari ugakora ta riu kwa muhano nikio thio ugakora ni gutariria hanini ugathi ugakora atiriri kiria kiuragaga andu ingiri ti ngoro ihuraga ni kugie mundu agia na ka blood clot ala nikio thio ugakora andu aingi hindi makua no nginya mundu ucio atahike ala tondu hindi agia na ka blood clot kau ri gathiaga gakarehe complication thini wa ngoro uga kagia na heart attack uguo ri tugi atiriri na njira nguhi maundu maya turarĩrio horo wamo ri ni mari kihonia kiamo tareke ndiu kana wangeci ni ndutete wira miaka igana ndutete wira miaka 13 13 years na in fact haria ndanjiriirie wira no hongoragwo ti ndacenjia position why ni nyendaga mundu oka ndagoke gwakwa na ihenya oke tuikare nake thi ndimubundithie muthie rugendo ngwire guthiago no tondu twatengera solutions tondu werwo kwina ndawa ya thiku ithatu ni ukumenya ni wagirwo yurie ni kiurenda gwika tondu maundu macio mothe twaririria rucino ruo muthiri ni wagirwo kuma put into consideration ni ri ni ndari mwega mbere ni ukinyaga ukeyuria ni ha kwagire na turning point ni hau haingicanire gikorwo riu nditikwega kindu kiu kingi andu matari mamenya na ni kingiarigana ni kio very important
we muthuri na mutumia waku hinde warora mutumia waku umuonaga eke eto mundu tore tuputaga mundurume off angi ni mamenyeranire riu arora mutumia ona mwire ndungicenjia nawe mutumia ule wigaga muthuri akurora mwiri wake ona ndungicenjia you know to turn off tu ni twagirwo kurorwo muno tondu andu aingi Nituo tutuma mundu ukora muthuri ti mwaganu nituo tutuma mutumaga mukwira rujingi ni uthio ugakora na muthuri ti mwaganu na ndamwaga nja yake hiko no nawe ndage kwihugura na mwenake yes kuri aria makiriaganu aicirie horo waku one tauni akaona ndingeino koguo no nginya ngere haria niguo riu tumaru tu ri hindi ukwanjia gu consider horo wa treatment ri ni wagirwo kwiyuria tumaru tatu ona ndagitari waku ni tuagirwo kwamba gukinyira mbere nene amenye kana ni uri thina wa prostate amenye kana wina thina wa hormones acoke arore gwaku ri wikara na mukarire hana atia haya kuri atumia makifosaga athuri tondu wa peer pressure ni hede tuma na background discussion ya ugakora mutumia kana ni athire Facebook-ini aigua rugano ruria nyina uri heanite hau ri na nyina na mutumia ucio irekaga na mundu ucio uraheana karugano kau ri ni likes aretha you know kana ni traffic aretha thini wa Facebook yake so othi wakora maundu macio ni matumaga athuri makaremwo ona kuri andu mareikira thini wa WhatsApp groups ingi ciina maundu maigi pornography andu acio ni ku act makoragwo makiact na makoragwo wira ona tareke gwira wageci even those pornographic videos ni video ikoragwo na to segment to matha fulani mundu umwe akauma akaheo dakika 30 akarekia akanyithanirio kange gatha inyanya na karo ucio you know true no mundu umwe riu gakanyithanio hamwe gaikara ithaa riu ithaa rimwe o tore video cia kawende tuonaga video miona mathaa meri no warora kuri yateirwo ri ni kundu tofauti equally true ino ni video no riu urarora kandeno ni oyo guonete kianjiri haria no ndirona ni ithaa ni meri ukanyi gwiciria ni ri na ndeka ciako ithano ri ndeka icio ithano you are normal kainde nguku you are normal up to 11 normal ni ndeka ciana from 4 minutes to 11 yes you are good yes wakora we na taru hekedu kenge twita spillage no twita premature ejaculation when you have such a thing iyo nayo ni condition yegi na no ikiri treatment na treatment yayo ni tofauti na ici ingi na nikio njukaga atiriri na 11 ni mundu murihe 11 mundu ni mwizo wa mweri 11 ni mwizo wa mweri Lucio 5 ugietha balisa 5 wende 5 ni mundu wena maundu make ma muci ma kawaida ma mutugo 11 ni twametekeria mwizo wa mweri mundu ena indo tondu maundu maya ri wangeciri ni marehire ni matuikire kinjimote yes na ni turaruzia athuri na tugatuma nginya kugia na ndigano ni wagirwo wiyurie nie ndio urorete ko niki kiega nawe yes na wale kiwe kwa guo ri gwici maundu maku ni mekwagirira tondu hindi ciothe urenda ku initiate treatment thi wambe ugie na kindu gitagwo consultation consult tiga kuhuraga thimu wina ku ndironire ndirekire it won't help it won't tondu riu gure taru kwa muhano twogire atari hindi wengi athuri aria makorwo na thina wa cukari wa high blood pressure na wa arthritis taru dawa iria matumagira ni imwe cia causes cia mathina maya so the thing is know where you stand know the causes of your problems na no guteithika haya tugethi na mbere ketwe kiuria ndirakiona Daba Dominic akakiuga Wangeci kudos to the doctor we need him again and again Tasha Love Kive akakiuga Wangeci tigana na uhoro ucio wa rojing wina kieha kiingi mwakwira rojing turi murehagira mohoro hapo na mundu uria mwakua nake akarekererio tondu urimu urari kikongosete-ini yaku na ugatiga urgency waku hau kara kwaku kwi mutumia na tuga maundu ni ndagika 5 gatagati ka mweri mwisho wa mweri ndio ndagika 11 mmesikia sipitisha hiyo wakati na mwero maundu mwiragira by the way thini wa video icio muonaga makorwo maactitwo 30 minutes umuthi rucio rungi we urambia kwigerekania na andu maactite itha takufa my friend kiuria Facebook thini wa Kameme TV Kenya thini wa Kameme TV Kenya na mundu uragutengerie ndagutengerie ka kwa bibi yako mwende pole hiyo ndio mambo imefikia mundu gwitwa Brian Wajiro akiuga morning Kameme I am 22 years old and I mostly
cycle to work every morning kana ni atwarithagia nduthi kana hihi vaithikiri and evening, can this have any effect on the hormones? Kindly where don't cook your balls. Ndagĩtarĩ ũmũcokerie. Ngũmũcokeria Brian. Cycle. Ngũcina nĩ nduthi. Nĩ nduthi. Tugire atĩrĩrĩ. Tarĩu gatega kanji karĩire rĩ. I'm very comfortable. Ndaigua wega. Tita karĩa kangĩ. Tita kau kangĩ nderira wa ngeci. Karĩ ka njogu. Kau mũndũ ambaga gũkĩra ageka ũguo. Mwendaga kũruta njogu. Cycle yaku ona mũndũ arĩa makinya matwarithagia mĩithikiri. Yes. Tarĩu ndirikana mayanko he mũithikiri atũraga naguo. Warora gĩtĩrĩ kiuma kĩathondeketwo na rũa karware rwa ng'ombe karware rũmũ mũno. You know, kinya hĩndĩ ĩrĩa gwagĩũkire nyamũ ici twanjeri kũharũkia seat covers. Rora nduthi yaku, rora nguo iria ũrekĩra. Tia gwĩkĩra nguo tight mũno particularly inyuĩ andũ a nduthi. Tia gwĩkĩra tena nyingĩ mũno. Tarĩu gũkũ na gũkũ igũrũ no wĩkĩre nguo nyingĩ. But na gũkũ rĩ, ĩkĩra kĩndũ light. Na kĩndũ kĩrakũhe free space. Yes. Atĩ rugarĩ ũcio ndũraingĩra. So the only thing you can get to affect kana mathĩna mau mangĩtuĩka nĩ mara affect hormones ciaku nĩ hĩndĩ ĩyo gwatuĩka rugarĩ ũcio nĩ wagĩtuĩka extreme. Na rĩu mau nĩmo tũkiugaga. Ndagĩtarĩ ũrauga atĩrĩrĩ ũyũ aroria ndagĩtarĩ uga ndagĩka 5 kana 11 arĩa makoragwo na ndagĩka 40 thĩna wao nĩ kĩ? From the research kana nĩ andũ acio akĩrĩa a motivation. Tarĩu tugaga atĩrĩrĩ. Nĩ peer pressure. Ona ti peer pressure. Tugaga nĩ tũrĩ na andũ tarĩu nona kwĩ mũndũ twagweta wa ndagĩka kuma 4 kinya 11. Acio meragwo nĩ andũ arĩa almost normal. Na nĩo maikagwo research nao na maka-address ho mũno. Kwĩ mũndũ ũkũ extend between 11 minutes na 19 minutes. Ũcio eragwo nĩ extreme. Ũcio nĩ extreme. Ũguo nĩ athiĩte mũno. 11 to 40 nĩ abnormal. Thikĩrĩria mwĩroreri ngũtarĩria hanini. Hĩndĩ ciothe tarĩu particularly hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa the first round. Twaragio between ndagĩka icio 4 nginya ndagĩka 7. Ũngĩtuĩka nĩ ũkũthiĩ the second round nĩ twaragĩrio ũhoro wa ndagĩka 4 nginya ndagĩka 11. Yes. Nona hau nĩ ndahe kaũndũ nda break. Ndauga kuma ndagĩka 4 nginya ndagĩka 7. Ningĩ tũgathiĩ another round. Tondũ no kinya hĩndĩ ciothe tugaga hĩndĩ waingĩra kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa intimacy no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ejaculation. Kaya ũyũ warathiĩ 40 rĩ. Na COVID ndĩretĩkĩria round 2. So, nokire tuweka nĩ ejaculate tondũ nĩ kũrĩa rĩrĩ wangeci andũ makorwo na stamina ya kũiga kana energy nyingĩ and they do not ejaculate. Nĩguo makorwo na kĩndũ gĩtagwo dry ejaculation. Tũrenda tũrĩkĩrĩrie ndagĩtarĩ na nĩgetha ũtwĩre tũgũcemania nawe kũu na nĩgetha andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manyuĩte ndawa by the way. Ũngĩona athuri akũrũ matuĩkĩte nĩ makũnyua ndawa magakwĩra rũnjini, it's very unfortunate. Koguo nĩ ũramenya uria kuhana intensity ya gũkũ thĩ. Koguo agĩkorwo athuri nĩ maranyua ũmenye anake nĩo makĩrũkire. Tũgũkuona kũ na tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? True. Kiugo kĩa mũico. Njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ. Nona nginya kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ kwagĩire nginya no thubu wa kĩrĩa? Thubu wa ngamĩra. Na ũcũrũ wanga wa mandacu. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mathiĩ manyue thubu ũcio na matiteithĩkaga rĩ. Ti tondũ thubu ti mwega kana ti tondũ ũcũrũ ti mwega. Nĩ tondũ hihi wĩna kaũndũ kangĩ underlying condition na thubu ũrĩa na ũcũrũ ũrĩa ndũrathonde he ũndũ ũrĩa ũkũ-intendetwo gwĩka. Ũguo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ kwamba kũmenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Noguo nĩguo twĩkaga thĩinĩ wa clinic citũ iria ciĩ harĩa Mfangano ciĩtagwo Asili. Ũngĩka Mfangano Street nĩho tũikarĩte mĩaka ĩyo ndauga mĩaka 13. Yes. Na tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Mfangano Street, Mfangano Trade Center, ngoroba nĩ ya mbere, mũrango tũkoragwo F41. Ũngĩũka kũu kuma Jumatatu nginya Jumamothi nĩ ũgũtũkora. Yes. Na mũikari wa Thĩka mũthenya wa Wednesday nĩ ngakorwo kũu kwanyu tondũ enquiry cianyu rĩmwe nĩ ikoragwo ci overwhelming. Na reka wangeci Thĩka kwĩna gathĩna? Ane mananathi. By the way, indo icio gwetaga rĩ ndiũĩ kana nĩ gũkorwo wĩkĩte research. I don't know. Nĩ ndĩ ũkatwara ngi nawe rĩu tũkĩaria the prophet tũkamenya nĩ maũndũ macio. Ũguo rĩ Wednesday nĩ ngakorwo kũrĩa Thĩka. Ũguo mũikari wa Thĩka nĩ ngũkũhe namba ciakwa na mũikari wothe wa bũrũri wa Kenya ũngĩenda kũmenya maingĩ marĩa twĩkaga na maũndũ maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ oya namba yakwa ya thimũ nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka
na ngwihoka watucerera tondu twiraga na twinsistaga tucerere you'll know much more tondu hana matemo tukagutema. In fact ne nguriganirwo angeci itana ihaya namba yakwa ya thimu njiraga mundu atiriri information ye henaga hali ndikoragwo ya gwithondeka ndugethondeke na information hiyo. It is just for general knowledge wimenye hanini ugenaga crew uguo ni guteithika. No mundu wina thina thie mundu wina thina just come Mfangano Street ni hana Nairobi hakuhi na Afya Center nyumba ita Mfangano Trade Center ngofani ya mbere mlango ni F41 namba yako ya thimu uri ni 0728 30 4244 0728 30 4244 itago ndagitari Kimotho gwendithĩrie Christmas njega na mwaka mweru wiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. We are optimistic atĩ corona nĩ ĩgũthiĩ na nĩ ĩgũtũhingũra maũndũ maitũ ma kawaida. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, Ngai wa muoyo kũrathime ona nĩ gũkũhe eloquence kana ũtaũku wa maũndũ na mũkanyitana na mwĩroreri witũ. God bless you. Thank you so much. Na inyuĩ mũhatĩkagwo nĩ andũ mũndũ wothe ũgũteng'eragia ũkanyua ndawa nĩ mũndũ idol. Ungirora atimia aria kana ahiki aria matumaga athuri manyue ndawa gutiro ndungiciragia tigo hau we nawe ri wina maundu maingi nginya ukahatikwo ni bururi tia gutinda ukinyua ndawa. It's a shame kuigwa muthuri agikwira rujingi mundu urendete indo ciake na mutumia na ciana ona ciana ciake watambia watu nini. Koguo tiga gutindikwo ni maundu na pressure ya andu na video icio mwĩroragira nĩ mwĩrwo ni ndagĩtarĩ cikoragwo ithondeketwo kwa hakuhĩ wiki. We urenda wike giko kiu na ndagĩka 10 kana ndagĩka we urisikia wapi wewe, si ndio? Na maundu mothe nĩ mekwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. The biggest commandment is love. Enda mundu uri ugitoria wiyendete na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Tuthie rugambi na nigetha nake Kĩhumo wa Maina oke atutware thĩinĩ wa ndurumeni tumene gwitũ gĩcagi kuhana atia. Good morning, good morning. Thank you.